Mwathani arogocwo nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kũngana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na arĩa maratwĩrorera kuma kũraya na njĩra runinga citũ, na ithuĩ tũkire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtwara thĩinĩ wa mĩeri 6 ĩrĩkĩtie gũthira, ona tũkĩingĩra mweri ũyũ wa 7 tũthiĩ na mbere na kũmwĩra nĩ Ngai nĩ tondũ nĩwe tũkuĩte agatũkinyia hau, ona twĩna mwĩhoko atĩ ona gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigarĩte kĩa mwaka ũyũ no gũthiĩ na mbere na gũtuĩka Ngai witũ. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, twagũtĩa na twambararia rĩĩtwa rĩaku itheru, we ũtũraga muoyo. Nĩ tũkwenda kwĩnyihia mũno gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene tũkĩhera mehia maitũ mothe marĩa ũngĩkorwo tuonete namo. Tũtiagĩrĩire maitho-inĩ maku Mwathani nĩ tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũrehenia, onaguo ũhoro wa mokaga thĩinĩ wa ngoro citũ. Twagũthaitha rũciinĩ rwa ũmũthĩ na mĩaraho ya ũmũthĩ wĩtĩkĩre gũtuohera na gũtũtheria na nĩgetha twendeke mbere yaku. Na igongona rĩrĩa tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibada itũ ya ũmũthĩ, twahoya Mwathani rĩu wetĩkĩrĩka mbere yaku, na nĩgetha ũtoguo wĩranĩire atĩ nĩ ũrĩhingũraga ndirica ciaku cia igũrũ na nĩgetha ũgatũikĩrĩria irathimo ciaku, wĩtĩkĩre gũtũikũrũkĩria irathimo ciaku. Ngoro citũ nĩ ciũkĩte inyotete Mwathani tondũ wa kiugo gĩaku na ikahũta, twahoya kũnyotorwo na kũhũnio na kiugo gĩaku. Arĩa tũngĩkorwo Mwathani tũrwarĩte thĩinĩ wa itũ na gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani, na arĩa twĩna andũ aitũ Mwathani arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ona kana mathibitarĩ-inĩ marwarĩte, twahoya atĩ kiugo gĩaku Mwathani gĩkĩhĩtũka kĩrotuĩka kĩhonio thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku. Ona mĩrigo ĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩte nayo tũtitikĩte Mwathani tondũ nĩ mĩritũ, twagũthaitha o toguo ugĩte atĩ Mwathani tũmĩrehe yothe hau mũtharaba-inĩ, ũguo nĩguo tuoka twĩke thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha ũtwaũre mĩrigo yothe mĩritũ ĩngĩkorwo tũritũhĩire, na nĩgetha Mwathani tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tume tũrĩ andũ ahũthũ, andũ arathime, ona andũ mekĩirwo maũndũ manene nĩwe. Nĩkĩo twakwĩrĩgĩrĩra Mwathani thĩinĩ wa ũini witũ, thĩinĩ wa gũthoma, ona thĩinĩ wa kiugo gĩaku Mwathani gĩkĩhĩtũka. Mwathani twahoya ciothe ciĩtĩkĩrĩke mbere yaku, na nĩgetha cia gũkinyĩra igũrũ ũhoro wa ũhotani woneke thĩinĩ wa ũthamaki waku wa igũrũ. Tũrathime ithuothe nĩ tondũ nĩ twetereire kuma na kũrĩ we. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ikara na ngoro yaku. Thĩ ya Jehova ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Igũrũ na thĩ. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire. Tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũikare thĩ kana tũturie maru arĩa tũkũhota, tũnyitanĩre thĩinĩ wa ihoya rĩa kwĩtheria gĩcunjĩ gĩa mbere. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria maitũ mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũthiĩ na mbere tũigue Mwathani na njĩra nguhĩ. Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ oigire, rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na meciria maku mothe, na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene, gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kwĩ maya. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Rekei twĩtĩkĩre kũrũgama tũgoce Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ. Kũrogocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho Mũtheru. Hĩndĩ ciothe othe ũtatũ no ũmwe. Ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ. Ũrogocagwo na kanitha-inĩ. Ũrogocagwo gũkũ gwitũ Kenya. Ũrogocagwo Afrika guothe. Ũrogocagwo thĩ yothe. Ũrogocagwo na kũu igũrũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe witũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho Mũtheru. Hĩndĩ ciothe ũtatũ mũtheru no ũmwe. Hallelujah. Tũrũgamĩte o ũguo twĩtĩkĩra tũnyitanĩre thĩinĩ wa ihoya rĩa mũthenya. Ihoya ritũ rĩa mũthenya no mũthenya wa kiumia gĩa gatandatũ hĩndĩ ya gũũka kwa Roho Mũtheru. Tũnyitanĩre tũhoe awa mũthingu nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria waku mũnene kũrĩ ithuĩ. Nĩ wĩtĩkagĩria ngano na thawani ikũranĩre nginya o mũthenya ũrĩa mũnene wa magetha. Tũteithie gwĩthemaga ũhinga mĩikarĩre-inĩ itũ ya ũkristiano, nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩtuĩkage kĩonereria kĩrũmu kĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesũ Kristo.
Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Twĩtĩkĩre tũikare thĩ tũigue waraka na injiri ciothe hamwe. Waraka ũrĩa wandĩkĩtwo kũrĩ Akorintho wa kerĩ mũrango ũcio wa 4 twambire mũhari wa mbere nginya mũhari wa 10. Akorintho wa kerĩ 4 mũhari wa mbere nginya mũhari wa 10. Tondũ wa ũguo kuona atĩ tũrĩ na ũtungati ũcio nĩ ũndũ wa ũrĩa twaigĩrĩirwo tha, nĩkĩo tũtoragwo nĩ hinya ngoro. Kũgera nĩtũgerete kũgĩa na maũndũ marĩa mũndũ ahithaga nĩ ũndũ wa gũconoka. Tũgakĩrega gũthiaga na mĩthiĩre ya wara kana tũgathombocania uge wa Ngai na maheni, ĩndĩ nĩ kwĩgathithia twĩgathithagia kũrĩ ngoro ya mũndũ o mũndũ mbere-inĩ ya Ngai, nĩ ũrĩa tũmenyithanagia ũhoro wa ma hatarĩ hitho. Na rĩrĩ, ona ũhoro witũ ũrĩa tũhunjagia ũgĩkorwo nĩ mũhumbĩre-rĩ, ũhumbĩirwo o andũ arĩa mekũũra, nĩo arĩa metetĩkĩtie, arĩa matumanĩtio meciria-inĩ mao nĩ ngai ĩrĩa ya gũkũ thĩ, nĩgetha ũtheri wa ũhoro ũrĩa mwega wa riri wa Kristo, o we ũrĩa ũrĩ mũhianĩre wa Ngai, ndũkae kũmarĩra. Nĩ gũkorwo ti ũhoro witũ ithuĩ nĩ tũhunjagia, no nĩ ũhoro wa Kristo Jesu, atĩ nĩwe Mwathani, na atĩ ithuĩ tũrĩ ngombo cianyu nĩ ũndũ wa Jesu. Tondũ Ngai ũrĩa woigire atĩrĩ, ũtheri nĩware umĩte nduma-inĩ, nĩwe warire ngoro-inĩ citũ, nĩgetha tuonanagie ũtheri wa kũmenyithia andũ riri wa Ngai, o riri ũcio wonekete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. No rĩrĩ, kĩgĩna kĩu kĩ bata ũguo-rĩ, tũtũire nakĩo tarĩ nyũngũ ya rĩũmba tũgĩkuĩte nayo, nĩgetha kũmenyeke atĩ ũhoti wakĩo ũrĩa mũnene ũguo ũkĩrĩrĩirie-rĩ, umaga kũrĩ Ngai, ndumanaga kũrĩ ithuĩ. Nĩ kũhatĩkwo tũharĩrĩkagwo na mbarĩ ciothe na tũtihingĩrĩirio. Tũrigagwo nĩ ũrĩa tũgwĩka, no ti nginya tũmetha. Tũthingatagwo no tũtitiganĩirio. Kũrũndwo nĩ tũrũndagwo na tũtininĩtwo biũ. Tũtũire hingo ciothe tũtitikaga mĩĩrĩ itũ ũhoro-inĩ wa kũũragwo kwa Jesu, nĩgetha muoyo wa Jesu onaguo wonekage o mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Na rĩu kanitha twĩtĩkĩre tũrũgame nĩgetha tũigue ũhoro mwega wa ũhonokio witũ ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka mũrango wa 4 kwambĩrĩria mũhari wa 16 nginya mũhari wa 21. Nake agĩkinya Nazarethi o kũrĩa arereirwo, agĩtonya thunagogi mũthenya wa Thabatũ o ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga, akĩrũgama athome. Nake akĩheo ibuku rĩa Isaia ũrĩa mũnabii, akĩrĩkũnjũra, agĩcaria harĩa ũhoro wandĩkĩtwo ũũ: Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ andũmĩte menyithanie atĩ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, ona atĩ arĩa atumumu nĩ megũcoka kuona, na njohorithie arĩa mahinyĩrĩirio. Ningĩ hunjanagĩria ũhoro wa mwaka wa Mwathani o ũrĩa wĩtĩkĩrĩtwo. Agĩcoka agĩkũnja ibuku, akĩrĩcokeria ndungata, agĩikara thĩ.
nao andũ othe arĩa marĩ thunagogi makĩmũkũũrĩra maitho, nake akĩrika kũmera atĩrĩ, ũhoro ũcio wandĩkĩtwo nĩ wahingio o ũmũthĩ mweiguĩra na matũ manyu. Ũyũ nĩguo ũhoro mwega wa Kristo. Tũkwenda kuoya mweke ũyũ gũcokia ngatho nĩ tondũ tũkĩte kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ tondũ wa mĩeri 6 ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũthira ya mwaka ũyũ, agatũkua na ũhũthũ witũ na ũritũ witũ marĩa tũkoretwo tũkĩgerera, agakorwo arĩ mwĩhokeku na nĩgetha agatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ wa 7. Na nĩ tondũ mweri wa 7 nĩ tũkwambĩrĩria topic ĩngĩ njerũ, tũroka kuga atĩ nĩ hĩndĩ ya mĩceni ya gwĩkĩra na hinya. No gũkorwo hihi maũndũ marĩa werirĩirie mahinge thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu kĩa mbere kĩa mwaka matirĩ marahinga. Mahoya hihi marĩa twekĩrire thĩinĩ wa ithandũkũ rĩrĩ tũkĩra Ngai nĩ twakwĩrĩgĩrĩra nĩ tondũ wamo, mamwe matirĩ marakinyanĩra. Ona kwahota gũkorwo ũkoretwo biacara-inĩ kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka, ona werutanĩria atĩa maũndũ matirathiĩ wega, ũkonaga ta ũngĩkinya handũ ũrwo nĩ hinya. Nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ tuoka na nĩgetha tuge atĩrĩrĩ, ona tũhinyĩrĩirio na tũgatindĩkĩrĩrio rũthingo-inĩ rĩ, tũtigũthira. Mwathani arogocwo. Atĩ ona maũndũ moneka ta matarathiĩ kwagĩra, ithuĩ tũtigũthira nĩ tondũ twĩna mwĩhoko atĩ Ngai ũcio wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ nowe ũgoka kũũrĩkia. Na nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ tuoka na nĩgetha twĩrane, even though we are blessed, we are not crushed. Ona korwo nĩtũhinyĩrĩirio mũno, tũtirĩ tũrakinya gũthira. Na nĩ ũndũ ũcio ũrĩa ũgũtũtongoria thĩinĩ wa gũtũrehera kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũtungatĩri witũ, na nĩgetha twambĩrĩrie thĩinĩ wa topic ĩno mweri ũyũ. Na nĩ ũndũ ũcio mchungaji, karibu sana, ihinda rĩa kinya na nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani aharĩrĩirie nĩ tondũ wa ngoro citũ. Ihinda rĩrĩ tũgwĩta gĩkundi gitũ kĩa rwĩmbo na nĩgetha moke matũinithie na matũtongorie nĩgetha tũgoce Mwathani hamwe. Karibuni sana. Mwathani agocwo. Amen. Rekei tũhũrĩre Jesũ witũ makobi mwega. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Ĩni nĩũmagitagĩra na ũtari mũingĩ, ĩni kuma na ũgocira gũcokerera. Ĩni Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria, ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Nĩũmagitagĩra na ũtari mũingĩ, kuma na ũgocira gũcokerera. Ĩni kuma na ũgocira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kuma na ũgocira gũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, wĩtagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo, kuma na ũgocira gũcokerera. Kuma na ũgocira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kuma na ũgocira gũcokerera. Ĩni Joshua erire Ngai mbara yaneneha, rũanĩrĩ rũgame waurĩrĩ, nyambe ndĩhotanĩre kũrĩ thũ ciakwa, kuma na ũgocira gũcokerera. Ĩni kuma na ũgocira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kuma na ũgocira gũcokerera. Nĩ manyita Mwathani na makĩmũraga, mũthenya wetatũ nĩwamũriũkirie, akiuma kũrĩa kuona ũtani mũingĩ, kuma na ũgocira gũcokerera. Ĩni kuma na ũgocira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kuma na ũgocira gũcokerera. Kuma
gucokerera Ithenya wetata ciaku ciaumagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Ona ũgocirwo gũcokerera Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Ĩni Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũinĩrwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Ĩni kwanĩrĩra Njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Ĩni kwanĩrĩra Njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Nĩtũmũgoce Njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai Marĩtwa nĩ maingĩ mũura wa riũa no rĩaku nĩ inene Marĩtwa nĩ maingĩ mũura wa riũa no rĩaku nĩ inene Marĩtwa nĩ maingĩ mũura wa riũa no rĩaku nĩ inene Marĩtwa nĩ maingĩ mũura wa riũa no rĩaku nĩ inene Nĩtwanĩrĩre Njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai nĩtũkĩmũgoce Njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre Njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai nĩtũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga Tũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga nĩtũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga Tũgwĩtaga twethe nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga
nĩ mwĩhokeku. Rekei twambararie ciugo cia kanua gaitũ. Tũmũtĩe, tũmwambararie. Tũmwĩre we nĩ Ngai mwĩhokeku. We nĩ Ngai ũkoragwo hamwe na andũ ake. Ndarĩ eranĩra akaga kũhingia. Ũyũ nĩ Ngai wa ma. Ũyũ nĩ Ngai mũtheru na mũthingu. Igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ũyũ ndarĩ acenjia gũtuĩka Ngai. Ũyũ twendete na wendo wa magegania. Ũyũ ũratwĩra twĩciragia meciria mega na ma thayũ. Ona rĩrĩa kũrĩ na ũũru. Ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Nĩtwagũtĩĩa mũthamaki mwega. Nĩtwambararia rĩĩtwa rĩaku we wambararĩte igũrũ rĩa maũndũ mothe. We Ngai mũtheru. We Ngai mũthingu. We ũtambirwo nĩ mũndũ. We wĩ mũgate na wĩkaga ũndũ. We waragĩria ngoro citũ cikona thayũ. We ũĩ kũhoreria meciria ma mũndũ wa thĩ. Ngoro citũ nĩ kwĩrirĩirie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tũragũtĩĩa nĩ gũtwarana na ithuĩ mũthamaki mwega. Nginyagia haha tũkinyĩte Jehova. Tha ciaku itikoretwo na mĩhaka. Tha ciaku itikoretwo na mĩhaka mũthamaki mwega. Nĩ ũtwendete Jehova Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwenda rũciinĩ rũrũ rwega. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwĩta ciana ciaku rũciinĩ rũrũ rwega. Tũtirĩ na ciugo njiganu mũthamaki mwega. Nĩ twagũtĩĩa we. Twagũtĩĩa we wambararĩte igũrũ rĩa maũndũ mothe. We ũtacenjagia gũtuĩka Ngai. We ũngĩtuĩka kĩrĩa gĩothe mũndũ wa thĩ angĩkwĩhokera. Rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ. We ũkaga ũkoya ithenya rĩaku mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova Ngai. Ũroka Jehova woe ithenya mũtũrĩre-inĩ itũ Jehova Ngai. Warerire ndungata yaku Paũlũ atĩ wega waku nĩ ũmũiganĩte Jehova Ngai. Twenda kũiganwo nĩ wega ũcio mũthamaki mwega. Ona ũnyihanyihĩru-inĩ witũ mũthamaki mwega. Even in our weakness, it is our prayer that we may be made strong in you, O God. That we will stand. Nĩ tũkũrũgama. We ũtũgwete na guoko. Ũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtũhĩta. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. We mother, igũrũ wa mothe. Ciugo cia kanua gakwa itingĩiga. Umonene na ciama we wĩkaga. We mother, we mother, igũrũ wa mothe. We mother, igũrũ wa mothe. Ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Cikonene na ciama we wĩkaga. Ngai we mothe, we mothe, we mothe, igũrũ wa mothe. Wadokeria mĩhũmũ mĩerũ o kĩroko. Mũkinyithia magũrũ makwa kũrĩa gũkindĩru. Mũrĩithi muoyo wakwa nyeki-inĩ nduru. We makĩria morĩa ndanata. Anyway, more than igũrũ wa mothe. Ciugo cia kanua gakwa itingĩigana. Ciugo
ciama wekaga Ngai wĩ mothe Ngai wĩ mothe igũrũ mwera we mothe mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana cikone na ciama we wekaga wĩ mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe Ũguo nĩguo tũranĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkauga mĩeri ĩtandatũ ya mwaka ũyũ ũkoretwo wĩ mothe igũrũ rĩa mothe. Ciugo cia kanua Mwathani citingĩigana gũtarĩria na kuga maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Nĩguo Ngai ona gũtũkinyithĩria mweri wa mũgwanja. Nĩguo Mwathani ona gũtũma tuone Sunday ya mbere ya mweri wa Julai. Wĩ mothe igũrũ rĩa mothe. Nĩ wega nĩ tondũ mĩeri ĩtandatũ ĩhĩtũkĩte ndũrĩ watũgomithania thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũkĩaga gũtwarĩria. Rĩrĩa rĩothe Ngai witũ twanoka nĩ wakoragwo ũrĩ na kiugo nĩ ũndũ wa ngoro citũ. Ona rĩu Mwathani nĩ tũkwenda gũgũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarĩria thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Wĩtĩkĩre gũtungatĩra maroho maitũ Baba. Na tondũ nĩ watũririkania mweri wa mũgwanja tũkwaria na tũigue ũhoro wa kũheana hinya ũmĩshonari wa gwĩkĩra na hinya thĩinĩ waku. Nĩ tũkwenda kũũmĩrĩrio, nĩ tũkwenda kũheo hinya, nĩ tũkwenda kũheo ũhoti wa gũthiĩ na mbere kũrĩ arĩa tũraiguĩte ta twakinya mũthia. Nĩ tondũ wa mahoya tũhoete Baba na ndũcoketie. Twahoya tũhe hinya nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere gũkwĩhoka na gũkwĩrĩgĩrĩra. Nĩ tondũ wĩ mothe igũrũ rĩa mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Tũcoke tũhũrĩre gĩkundi kĩu gĩetĩkĩra gũthĩrwo nĩ Roho Mũtheru na nĩgetha mahote gũtũtongoria o ta ũguo matũtongoria. Mwathani Jesũ arogocwo. Tũrĩ ega ithuothe na nĩ tũkenete mweri mwerũ wa Julai. Ĩni tũgakena nĩ tondũ nĩ tũramenya tiga nĩ Ngai ũguo kũrĩ tiguo kũngĩrĩ. Kwoguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Ndĩ mwega, Mwathani nĩ ekĩte ngoro yakwa wega, nĩ ahonoketie na agathiĩ na mbere na kũndungatĩra ona hamwe na kũndathima. Itanambĩrĩria mũtungatĩri witũ Kanoni Joseph ndarĩ hakuhĩ kana ndagũkorwo hamwe na ithuĩ ciumia-inĩ igĩrĩ. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ anjĩra wathiĩ thĩinĩ wa services ciothe ũkamageithia na ũkamera no ndĩrahoera kanitha. Nĩ mwamũkĩra ngeithi ciake? Thengiũ mũno. Rabani nĩ ambĩrĩria na gũtũririkania kana gũtwĩra ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka mweri wa mũgwanja. Na o ta ũrĩa tũĩ thĩinĩ wa parish ũyũ witũ o mweri nĩ tũrĩ na maũndũ marĩa twĩrutaga kana thimu ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtũtongoria. Na kwoguo mweri wa mũgwanja tũgũkorwo tũkĩona ũhoro wa mĩceni ya gwĩkĩra na hinya. Nĩkĩ kĩratũma twĩkĩrane hinya? Mĩeri ĩtandatũ nĩ ĩhĩtũkĩte na amwe aitũ nĩ twandĩkire mahoya tũkĩmekĩra harĩa ithandũkũ-inĩ rĩrĩa na tũkĩandĩkĩra Ngai tũkĩmwĩra maũndũ marĩa tũrendeke. Amwe aitũ tũkĩra Mwathani atĩrĩrĩ, niĩ ngwenda mweri wa gatandatũ ũgakorwo wĩkĩte 1, 2, 3. Toko hihi Ngai ndarĩ arahingia. Toko hihi ũraigua ũhatĩkĩtwo ũkaigua to gũtiganĩria. To ũkorwo hihi ũroria kaĩ Ngai wakwa ekũ. To gũkorwo hihi ũroria kaĩ Mwathani ũgĩcerera arĩa angĩ ũtarandirikana. Nĩkĩo tũrenda gwĩkĩra na hinya mweri ũyũ nĩgetha twĩrane atĩrĩrĩ, ona mĩeri ĩno ĩtigarĩte ya mwaka ũyũ gũthira-rĩ, kũrĩ ona mwĩhoko, kũrĩ ona gwĩtĩkia atĩ Ngai witũ no egũka. Tũkaigua thĩinĩ wa kuma Korintho wa kerĩ atĩ ũhoro wa kũhinyĩrĩrio
nĩ tũhinyĩrĩirio tũtirarega nĩ tũhinyĩrĩirio no nĩ atĩrĩrĩ tũtirĩ tũrathinĩkana nĩ tũhinyĩrĩirio nĩguo no tũtirĩ tũrathira na kwoguo nĩ tũrĩ na gĩtũmi gĩa kwarahũka rĩngĩ na tũthiĩ na mbere mĩeri ĩno ĩtigarĩte tondũ thengia ya kũhinyĩrĩrio tũrĩ oho. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũthoma na kwĩruta na mwanake wetagwo Danieli tondũ ũhoro ũcio kĩrĩ mwandĩke kĩrĩkanĩro-inĩ nĩgetha twĩrutage naguo. Hĩndĩ ĩrĩa ndenda kwaria ũhoro wa hĩndĩ Danieli kana hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Darius kana Dario na Gĩkũyũ, na kĩrĩkanĩro kĩrauga ũthamaki wa Dario nĩ athamakaga gĩcigo kĩarĩ kĩnene mũno, na arora bũrũri ũrĩa athamakaga akĩona rĩmwe motungata make gwĩ kũndũ matarakinya, ndarahota gũkinyĩra kona ciothe cia gĩcigo kĩrĩa athamakaga. Na kwoguo mũthamaki ũyũ wetagwo Dario akĩiguithĩka thĩinĩ wake atĩrĩrĩ nĩ ekwenda kũgayania gĩcigo gĩkĩ gĩgĩe na kaũntĩ 120. Kwoguo gĩcigo gĩake kĩarĩ kĩnene gũkĩra kaũntĩ ya Kenya, gũkĩra Kenya, bũrũri wa Kenya, tondũ bũrũri wa Kenya wĩna kaũntĩ 47 no ũyũ wagayanagio ũgĩe na kaũntĩ 120. Nĩ ũkwenda gwĩciria gĩcigo kĩrĩa atungataga. Akĩiguithĩka atĩrĩrĩ agayania kĩgĩe na kaũntĩ 120 nĩ gũkũgĩa na magavana o kaũntĩ o kaũntĩ o kaũntĩ. Noguo nĩguo mũthamaki Dario ekire. Agĩcoka akĩona atĩrĩrĩ magavana 120 mahũrĩra thimũ othe o mũthenya rĩ anga thimũ icio nĩ cikũingĩha. Akĩiguithĩka nĩ wega agĩe na makomishona 3 arĩa gavana ya 120 marĩribotaga kũrĩo. Noguo nĩguo mũthamaki eharagĩrĩria gwĩka, ndekĩte no ũcio nĩguo warĩ mũbango. Rĩu thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa mũthamaki nĩ atĩrĩrĩ makomishona aya aya 3 rĩ candidate wamo ũmwe rĩ arĩ mũthuri ũyũ kana mwanake ũyũ ũgwĩtwo Danieli. Nĩwe waharagĩrĩrio gũtuĩka ũmwe wacio anene biũ 3. Aharagĩrĩrio nĩkĩ? Tondũ mũrutĩre wake wa wĩra ndwarĩ na ũcuke, arĩ mwanake mwĩhokeku, arĩ mwanake warĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru, ndarĩ na kaũcuke ona kanini harĩ mũrutĩre wake wa wĩra. No nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkena, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maitũ mekwagĩra rĩ nĩ kũrĩ na angĩ matakoragwo magĩkena. No nĩ atĩrĩrĩ matikagiria wendi wa Ngai ũhinge igũrũ rĩ mĩtũrĩre itũ. Mũndũ nĩ auge ameni. Arĩa mangĩigua matigũkena nĩ tondũ wa harĩa Ngai aratwara ciana ciaku rĩ na manakĩhoto nĩ atĩrĩrĩ matikũgiria destiny ya ciana ciaku ĩkinyanĩre ta ũrĩa Ngai augire. Gũkĩgĩa na andũ mararakirwo nĩ ngoro makĩrigwo atĩrĩrĩ Danieli rĩ wa mbere makĩgĩa na ihoto ciao cia kũgiria Danieli atuĩke ũmwe wa cianene. Wa mbere makĩiyũrwo nĩ ũiru, wa kerĩ makĩambia kũmuonera tondũ ti wa kũu nĩ mũrũrĩrĩ, na kwoguo makĩiguithĩka ndarĩ na kĩhoto gĩa gũtuĩka kĩu agĩrĩire nĩ gũtuĩka. Mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ kwanarũgamio itũmi, nĩ kwanarũgamio ihoto cia kĩrĩa kĩngĩgiria tũtuĩke Ngai kĩrĩa augire nĩ tũgatuĩka. Kwanarorwo gũkoneka ta tũtarĩ athomu ta ũrĩa kũngĩcirio. Kwanarorwo gũkonwo ta tũtarĩ andũ tũramenya ũrĩa kũngĩciria. Na imwe ciacio igatuĩka ihoto cia atĩ gũtũgirĩrĩria tũtuĩke kana ciana citũ kũgiria matuĩke kĩu Ngai arauga nĩ maratuĩka. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwĩruta na Danieli atĩ gũtikũmakania ũpingamizi wa thũ, no atĩ ithuĩ kũrĩa tũthiaga no tũgakinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Kwaya kuoneka mĩeri 6 ĩhĩtũkĩte ta gũtarĩ na ũtheri. Kwaya kuoneka tarĩ o gũthiriba ũrathiriba. No manakĩhoto nĩ atĩ nĩ kũrĩ na kũndũ tũrathiĩ. Tũtirĩ tũrakinya gwĩ kũrĩa twerekeire. Twahota kũgwa, twahota gũthiriba mũno,
twahota kuoneka ta tuhinyereirio muno no mugambo wa Ngai toria ruka inya yaturirikania Jesu akiuga ni gutumwo ndumitwo njuke ndimurahere horo mwega ona nie ndoka kumurehera horo mwega kwaya kuoneka ta gutukite muno no rucine rwito no rugakinya ritwa ria Ngai rirogocwo kirikaniro gikauga magithina ngoro na makigia na itumi cia kuga Danieli ndegutwika no mageria kumuthuthuria murutire wake wa wira makimwaga ndiraigua ngoro-ini yakwa rwimbo twainaga turi ayuthi tukimenyithia ngoma tukimwanirira na kumwira ate nie ne njoretwo ruoro ni mwa wajaria njohi ni kũu kunyona tondu ni njoretwo ruoro ni mwathi riu ri magikiambia gucaria Danieli kuria mekumunyitira mamwetha wira-ini matiamuonire onaki magikimenya atiriri njamba ino tondu ni coretwo ruoro ni mwathi ri kuria tugwiciria tungimunyitukiria ni mutugo wake muturire wake wa kiroho kana wa ukristiano wake na kwoguo magigia na riciria makiriruga rikirugika na rikihia magikora muthamaki wetagwo Dario makimwira riu muthamaki ni twoka na ni muthamaki ni athikagiriria governors ake na abunge hindira mamwira mena riciria magigikora muthamaki makimwira muthamaki thwe tondu twoka tureciria atiriri ukiririe giti kiu kia muthamaki riu uthame uikarire giti kia Ngai na nduguikara ihinda inene ukorwo niwe Ngai thikũ 30 ati andu makihoya mariugaga thiini wa ritwa ria Dario twahoya na twetikia muthamaki ethukia akigwa agano horo cio ni mwega guthama gutiga gutwika muthamaki riu atwike ni wega Kai ka thikũ 30 muthamaki hihi atekumenya mubango uria wiho kana akimenyaga ri agitikira akimenya riu thikũ 30 mĩciĩ ĩno yothe o imagine bũrũri ũcio wa county 120 mariugaga in the name of Dario we pray and believe hai muthamaki akigwa ni ndatũgĩra gũkĩra ũrĩa ndĩ akiandĩka watho agisaina akiuga kumanagia na ndagĩka ĩno mahoya marĩa mekũhoyo mothe merekererio kũrĩ niĩ agĩtuĩkaga Kai ka bũrũri ũcio thikũ 30 hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũyũ gwĩtwo Danieli aiguire ũhoro ũcio agĩtua matua toria ngũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana merahoya ũmũthĩ tũtue matua agĩtua matua atĩ niĩ ndĩ Danieli niĩ ndirĩ Ngai ũngĩ ngũhoya nĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ ndĩmũĩ niĩ ndirĩ ũngĩ ngũhoya no niĩ ndĩrĩhoyaga Ngai ũcio njũĩ Ngai mũtũra muoyo na tondũ nĩ mũting'oe aigĩirwo akinyange rĩ Danieli agĩkinyanga mũting'oe ngarĩ ĩkĩmũgarũrũka magĩkĩambia kũmũtuĩria kũmũrũmĩrĩra nĩ tondũ watho ũyũ ndworotereirio bũrũri worotereirio Danieli na tondũ Danieli ndatigire gwĩka ũrĩa ekaga mũthenya wake ũgĩkĩa wa kũhobanĩrio agĩka ũguo amenyerete na hĩndĩ ĩrĩa mamũkorire na makĩona nama na magĩthikĩrĩria harĩa hakũrĩkia maigua Danieli ekuga in the name of makĩigua Danieli arauga na rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na tiahingĩte ndirica augaga ũguo ahingũrĩte ndirica kwoguo nĩ maiguaga ũrĩa arauga Ngai witũ arotũteithia atĩ ithuĩ nĩ tũkũrega kũguoyohio nĩ maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie atĩ ũrahĩtũkĩra kĩũndũ ona tũkiuga nĩ nyonete wĩhitho mũrũmu ndũranĩrĩra nĩ ũhingire ndirica cia kũgoca nĩ ũhingire ndirica cia gũthathaiya nĩ tondũ watho iria itũthiũrũrũkĩirie kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ ndĩrauga atĩrĩrĩ atĩ nginya gatagatĩ ka ruo nĩ ũriugaga niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga nĩ ũkwanĩrĩra ndũkũhinga matirica ũtige kũina rwĩmbo rwa Hosana Danieli ndahingire mathikĩrĩria makĩigua Danieli ndarĩ handũ arauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Dario
moja kwa moja nginya State House magikora muthamaki Dario magikimura riu muthamaki ri ni twiriga haha ni ukuririkana he kaundu turarikanire muthamaki agikirwo ni uraririkana ni watho no nginya mangiambire kugia na hondo wa kurikanira tondu ni moe muthamaki ni endete Danieli koguo ni mendaga kagie na kariko kega magikimura ni waririkana ria turaugire ni urasainire watho uraugite atia ni nie ndirihoyagwo turaugite thiko cigana thiko 30 good magikimura riu umenye u ni kuri na mundu umwe unite watho tamaka thiini wa bururi ucio wothe hihi ni turi na Danieli a mahinda maya ta imagine bururi wa county igana ria 20 iyo ni Kenya maita meri na ikongererwo Danieli wiki nowe waregete kuinamirira muhianano ucio wa ihinda riu agikirwo riu mwanake uria wetagwo Danieli maramwira uguo makimenyaga Dario ni endete Danieli makimura ucio niwe unite watho na riu uguo turaria tumite gwake na tondu ni arikia kuhoya ihoya ria thaa 7 arikia na kuga thiini wa ritwa ria Ngai riu muthamaki agikiuga turaugite atia akirwo turaugite urio kuna watho ucio aikio irima-ini ria miruthi muthamaki kirikaniro gitwiraga ni ari na ihinda riritu tondu ni mwanake endete mwanake o niwe arorete agatanya niwe ugutwika munene niwe ungihokerwo haria gaturwa karia tukugaga koguo ni igwire ngoro yake ya thina muno no tondu ni watho na werekereirio Danieli no nginya Danieli agikirwo irima-ini ria miruthi maandiko matwiraga Danieli agikio tondu ucio no nginya watho ungiahingirio miturire-ini itu ni kuri maundu mokaga magatunyuguta ni kuri maundu mokaga magatuikia na rimwe tugaikio ta Danieli uguo ikitio irima-ini ria miruthi ni kuri na mwanake wetagwo Jusufu thiini wa maandiko ni kuri hindi muturire-ini ekorire aikitio akanyugutwo hindi ria anyugutagwo ni ariu aithe rucini rwa mothe tukirora horo wa kuheana hinya umishenio wa kuheana hinya ndoka kwariria mundu oiketio ni kiundu ugekora irima-ini ta riu Danieli akorire thiini wario na ugekora ni uhinyiriirio muno you are pressed no ndoka gukuhe mwihoko ngwire atiriri ona korwo ni oiketio irima-ini ria ta riu ria thiina rio Danieli ri ni kuri na mwihoko ritwa ria Ngai rirogocwo na Ngai atari arahura firingi ya muico ri mubira no urathi na mbere amen World Cup ni rathi na mbere na World Cup igithiaga na mbere aria ndikire mwega muno mibira-ini aria mahurire mbere ri ona ko ni mahotire ri firingi ni yahuirwo ya kurikia mubira ithe to urathi na mbere koguo na ithwe kinyang'anyiro kiko bado kinaendelea koguo ndui na gitumi gia gukua ngoro mubira no urathi na mbere mieri 6 ni thirite iyo ni half time ya mwaka uyu no turacoka ringi tuthie na mbere kuhura na no tugascore bao ritwa ria Ngai rirogocwo Danieli agikio irima-ini ria miruthi ndoka gukumiriria ngwire atiriri we uraigua ta unyugutitwo muno ta wikitio muno muhari wa 17 studio he thutha wa Danieli guikio irima-ini riu ria miruthi ri to guikio aikirio to kunyugutwo muturire ekorire no menye ni gwikora muthuri ekorire kiundu kimukorete gikamutindika akiatakwo riu ni ikirio irima-ini ria miruthi reke tuigue undu ucio ungi verse 17 kirikaniro kirauga atiriri ati ni kwarehirwo ihiga na irima riu rigikunikwo muthamaki akihura ihiga riu muhuri iyo ni version iria ngwendaga ati nario ihiga rigikirehwo ta igwe irima-ini ria miruthi no ihiga rigicoka rikirehwo rikiigwo muromo-ini wa irima riu nake muthamaki akirihinga na undu wa kuricinirira ruri rwake we mwene ona rwa athani a bururi wake uguo noguo gwekirwo nigetha uhoro wa ona uriku ukonie Danieli ndukanae kugarurwo irima-ini ria miruthi
noguo ti muiganu na Mĩrũthi ti gũcera athi gũcera aikio kũu aninwo noguo ti muiganu gũgĩtuĩka nĩ kũrehwo ihiga rĩgĩkunĩka mũromo wa irima rĩu rĩa Mĩrũthi. Nĩngwenda wone Danieli nduma-inĩ ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wayo gũkũ Mĩrũthi no kũrarama no mazoezi ĩreka ũrĩa kũmũtamburanga na irima rĩgĩkunĩkwo. Koguo nginya nĩ kwarĩ na nduma kĩrĩonaga no maitho ma Mĩrũthi makĩmũrĩka gatagatĩ ka nduma. Ihiga to kũigua rĩaigirwo no rĩaigĩrĩirwo na rĩgĩcinĩrĩrwo. Atĩ kiugo gĩatwĩra atĩa nĩgetha rũgano rwake rũtikanacenjio. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ kũrĩ na ihiga rĩigĩrĩirwo woi nĩgetha ciana ciaku itikanacenjie. Nĩ kũrĩ na mbara ciũkĩte ikamaikia marima-inĩ ma Mĩrũthi toko maikia igacoka igakunĩka. Atĩ no nduma mũrona mwarora rũgũrũ na itherero no nduma no kũigua mĩraramo ya Mĩrũthi na maruo na kĩrĩro. Nĩwe ndoka kwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩma nĩ kũritũ tũtirarega nĩ kũritũ tũtirarega kwĩna nduma tũtirarega kwĩna guoya. Mĩrũthi ĩgũthiũrũrũkĩirie ti gũtheka gũtheka kwĩna guoya kwĩna kĩmako no nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Atĩ magĩkĩra ihiga na magĩcinĩrĩra nĩgetha ũhoro wa Danieli ndũkanae kũgarũrwo. Rĩmwe hoyaga ngera Mwathani atĩrĩrĩ ngĩhoya niĩ nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũndũĩrĩire mbara. Ũndũĩrĩire mbara njũĩ na ingĩ itoĩ. Ndiũĩ kana nĩũĩ kũrĩ kũndũ kwanakunĩkwo na gũgĩcinĩrĩrwo na kũngĩona ndũĩ na Ngai nĩwe ũkoretwo agĩkũrũĩrĩra. Nĩũĩ kwĩ maũndũ thĩ ya kĩroho manekwo magakunĩka makerwo makunĩke destiny yaku na mangĩ magĩcinĩrĩrwo. No tiga Ngai akoretwo arĩ wa mwena witũ. Ona biacara ũraruta ũguo ĩhana tiguo ĩngĩhana. Twanaigua ng'ano cia andũ maigĩte mabiacara waroka rũcinĩ ũgakora kĩũndũ ũkarigwo kĩũndũ gĩkĩ kĩrageria kuga atĩa. Githĩ nĩ kĩhiga kĩraigirwo na kĩracinĩrĩrwo. No nake Ngai witũ akarara agĩkũrũĩrĩra. Na kwoguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũrĩ na gĩtũmi rũcinĩ rwa mũthĩ gĩa gũkua ngoro. Nĩ tondũ tiga icio ũramenya. Tiga rĩu marima mau tũraria ũhoro wamo kũu ũraigua guoya kũu Mĩrũthi-inĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ kwanacinĩrĩrwo. Nĩ kũrĩ kũndũ kwanaigua mahiga. Nĩgetha ndũkae gũthiĩ hau mbere no Ngai witũ agĩũka. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ gũgĩcinĩrĩrwo ũhoro wa Danieli ndũkanae kũgarũrũka. Gũtikanagĩe mũndũ. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ ũhoro ũkoniĩ Danieli ndũkanagarũrwo. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani warĩ ũhoro mũritũ kwĩ Danieli. Danieli agĩkora pressed. Arahĩtwo na mĩena yothe. Gũthũkia mũno mũndũ ũyũ nĩ mũgeni bũrũri-inĩ ũyũ. Ndarĩ nginya na andũ wangĩta no nĩ mũhinyĩrĩrie. No tareke tũigue marigĩrĩrio mohoro wa Danieli. Nĩgetha nawe ũraigua hinyĩrĩirio ũgĩe na mwĩhoko atĩ onakorwo wĩ mũhinyĩrĩrie ndũmimirĩtwo gathira. Nĩ harĩ na mwĩhoko waku kũriũka rĩngĩ. Amen. Mũhari wa 23 studio. Mũhari wa 23. Mũhari wa 23 kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ. Danieli nĩ tondũ wa wĩtĩkio wake rĩ ndarĩirwo nĩ Mĩrũthi. Tareke tũigue na kwĩhoka Ngai. Nake mũthamaki aigua ũguo agĩkena acanjamũkĩte ngoro mũno rĩrĩa aiguire Danieli ti mũrĩe. Agĩcoka agĩathana atĩ Danieli arutwo irima-inĩ rĩu rĩa Mĩrũthi. Nake agĩkĩrutwo irima-inĩ rĩu na ndaigana gũkorwo ekĩtwo kaũndũ ona karĩkũ tondũ nĩehokete Ngai wake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ we nĩ ũĩ Ngai waku. Danieli ahokete Ngai wake. We nĩ ũĩ Ngai waku wega. No ũrũgame uge niĩ ndĩhokete Ngai wakwa itegũthangania na itarĩ na nganja. Ũmũthĩ ũyũ kũngĩ introducewo kũngĩrehwo gakai kangĩ ta Dario rĩ gũtuĩke rĩu thikũ 30 nĩ Dario tũkũhoya rĩ we nĩ ũĩ Ngai waku wega. No ũrũgame uge nama o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo niĩ ndikũinamĩrĩra mũhianano. Mwathani arotũteithia.
atĩ nĩ tũkũmenya Ngai witũ na tũmũmenye ma. Wamũmenya, wamũmenya, mũkwendana nake kũna. Ũkĩone mũthenya mwerũ wa mũmenya Jesũ ki. Menya Ngai waku no mũmenye wega. Kĩrĩkanĩro kĩuga atĩrĩrĩ, ndarĩ handũ arĩ ndaigana gũkorwo ekĩtwo kaũndũ ona karĩkũ. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nginya kũhana ta angĩharũrwo, nginya nguo ciake kũhana ta mũrũthi ũrũgĩire watarũranga. Gĩkũyũ gĩcama atĩ ndaigana gũkorwo ekĩtwo kaũndũ ona karĩkũ. To kaũndũ, nĩ kaũndũ ona karĩkũ. Nĩ tondũ nĩ ehokete Ngai wake. Wĩ irima-inĩ rĩake, ũikĩtio irima-inĩ, wĩkorete irima-inĩ rĩa mũrimũ, wĩkorete irima-inĩ rĩa kũigua ta kwĩna ndirĩ, ta kwĩna maũndũ ũrenda mahiũha-hiũhe, wĩkorete irima-inĩ rĩa kũigua kwĩna mathirĩ, wĩkorete irima-inĩ rĩa kũigua ũtiganĩirio, wĩkorete irima-inĩ rĩa kũigua ta mbara cingĩhire, irima-inĩ o rĩothe rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo, rĩu wĩ thĩinĩ warĩo na rĩgakunĩkwo na rĩgacinĩrĩrwo, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkuma ũtarĩ na kaũndũ ona karĩkũ gekĩkĩte ga gũkũguraria, no ndũkuma na ũndũ wa kũnegena kana kwaria, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũmũmenyete na ũkamwĩhoka ki. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tũkĩrĩ na wĩra endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani wa kũmũmenya na kũmwĩhoka Ngai witũ, nĩ tondũ ũcio nowe ũrĩkorwo hamwe na ithuĩ nginya nduma-inĩ, nginya marima-inĩ macio macinĩrĩirwo kĩhiga kũu nduma-inĩ. Ngai ũcio nowe ũrĩtwarana nawe nginya kũu. Kĩrĩkanĩro gĩkauga nĩ tondũ wa Danieli kwĩhoka Ngai wake, kaũndũ ona karĩkũ. Nĩkĩo kiugo kĩu kĩandĩkĩtwo hau, nĩgetha tũnyite to kaũndũ, nĩ kaũndũ ona karĩkũ, gũtirĩ ona kamwekirwo. Endwa kwa thĩinĩ wa Ngai, nĩ tũhoete na no tũrathiĩ na mbere na kũhoya. Ũhoeire mwanake ũcio, ũkahoera mũirĩtu ũcio, no warora no guoya ũraigua wa mĩrũthi ĩrĩa ĩkũu irima-inĩ rĩu ũrĩ. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai wĩhokagwo na akehokeka. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ kũrĩ na hĩndĩ Danieli atindĩkĩtwo. Ta imagine nowe wiki wahoete Ngai bũrũri ũcio, ũgwĩciria ũhoro ũcio warĩ ũhoro mũnene atĩa? Nĩ kũrĩ hĩndĩ Danieli atindĩkĩtwo, no nĩ atĩrĩrĩ, tarora ona Danieli atindĩkĩtwo, Ngai ndarekire athegethwo, amimithũrwo. Ngai ndarekire athire. Ndiratharaũ atĩ ndũraigua ruo, ndikwenda gũtharaũ atĩ ũndũ ũcio ũrahĩtũkĩra ti mũnene, no niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Danieli nĩ ekorete kĩũndũ-inĩ kĩnene, no Ngai nĩ atuĩkire Ngai mũtũrĩre-inĩ wake. Mweri wa 27 studio, kĩrĩkanĩro kĩrarĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, verse 27, iraitho ciakwa itikathekerere ndĩthĩ, haleluya, tondũ nĩ njũĩ mũnyũmbie muoyo na mũthenya wa mũico rũgama. Iraitho ciakwa itikathekerere ndĩthĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ kũu irima-inĩ rĩ, rĩu nĩruo rwĩmbo rũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩina. Hĩndĩ ĩyo maratheka makagwa rĩ, hĩndĩ ĩyo marakuona mageka ũguo mĩromo makauga nĩ wocio. Ta rĩu ũgwĩciria ciana iria iracinire cukuru, aciari acio marahĩtũkĩra gĩconoko kĩhana atĩa? Gũtirĩ mũciari ũngĩenda kũrera mwana amũrĩhĩre bithi athiĩ akoragane, no nĩ marekorire irima-inĩ rĩu.
riu marahituka makerwo riboti ukuheo baadaye no wambe umuone one ni ucio riu we ugutigwo kiuria eka atia katewe mwari uracinire cukuru no ni atiriri hindi yo wirima-ini o riothe uri thiini wario ri ira ina goca wire thu ciaku itikae guguthekerera ni tondu no uri ukira ringi muhari wa 27 ikirikanio ngarikiriria na kuga atiriri niwe uhonokagia andu akamaruta ugwati-ini na akonania moriro na maundu ma kugegania ati niwe uhonokagia andu cokia na thutha hanini niwe uhonokagia andu akamaruta ugwati-ini na akonania moriro na maundu ma kugegania ucio Ngai ucio wa Danieli. By the time Ngai arikagia na Danieli ri riu ni ruo rwari rwimbo rucio niguo wari uira ati ni kuri Ngai uhonokanagia ni kuri Ngai urutaga andu mogwati-ini ni kuri Ngai wonanagia moriro ndoka gukumiriria ngwire atiriri riria mwathani arikorwo akirikia nawe ri akirikiriria rugano rwaku ri rutikurikirira toria rwambirie no rukurikirira andu makiugaga atiriri ni kuri Ngai wa ihinda ringi angikorwo ni nyina wa Kamau ni kuri Ngai uhonokanagia angikorwo ni muru wa ng'ania ni Ngai ni ariukagia mawira angikorwo ni wira wa ng'ania ni tondu ni kuri Ngai uhonokagia andu na akamaruta mogwati-ini Ngai akiruta Danieli atare kaundu ona kariku eketwo ni miruthi ni undu wa kumwihoka na ithwe wona twehoka Ngai uyu Ngai uria wari kuo kiambiriria no uri kuo riu no uri gutura tondu Ngai ucio nowe wari kuo hindi ya Danieli twacagura na tutwitwe irumu ria kumwihoka ni kuri rutwa wira toyo thiini witu andu ni mariuga ukaimwone uria Ngai ekaga ukaimwone riria Ngai twekaga riria arego ukaimwone uria Ngai ekaga ukaimwone uria Ngai twekaga riria arego ukaimwone uria Ngai ekaga ukaimwone uria Ngai twekaga riria arego ciria. Amen and amen. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo kĩa hinya mũno kĩu. Na tondu Ngai nĩ ekĩte wega na nĩ agũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega. Na nĩgetha tũkĩruta ũira ũcio rĩ. Ũguo nĩguo tũkwamba kũũruta na wĩtĩkio witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie hamwe na andũ arĩa metĩkĩtie na njĩra ya wĩtĩkio wa Nikea. Koguo tũrũgamĩte na igũrũ rekei tutukanire na Kristo a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Tũrĩ hamwe ithuothe nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe itũ mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo iria cionekaga na iria itonekaga na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩ ithe mwere wa mũndũ na mĩndĩ ũtheri umĩte ũtheri Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo wombirwo ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe ũrĩa waikũrũkire kiuma igũrũ nĩgetha tũhonokio agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ na hinya wa Pontio Pilato akĩnyarirwo agĩkua agĩthikwo mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na rĩu nĩ aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ nake nĩ agacoka gacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte naguo ũthamaki wake ndũgathira na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru Mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe kũrĩ mũriũ na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ tũraga na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe na nĩwe na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ mũbatithio ũmwe wa kũherimia ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie na muoyo ũrĩa ahĩndĩ wa hĩndĩ. Amen. Tuthiĩ na mbere na mahoya. Ndĩ mwĩhiona
Amen. Mwathani tuiguire tha. Atongoria bururi witu marwathanaga na uthingu. Amen. Mwathani tuiguire tha. Ihoto kirotwika ni kiongo itu na ugiteri witu. Amen. Mwathani tuiguire tha. Bururi witu urogia na thayo, andu nao marathimwo. Amen. Mwathani tuiguire tha. Nduru cia mburi na ng'ombe iroingiha, ona thamaki cingihe maria-ini maitu na njũĩ-inĩ citu. Amen. Mwathani tuiguire tha. Migunda itu irogia na unoru na magetha maingihe. Amen. Mwathani tuiguire tha. Mawĩra maitu na waonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tuiguire tha. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena turotwĩka a gũcaragia thayũ. Amen. Mwathani tuiguire tha. Wendo wa Ngai ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makwĩrĩirwo na arĩa marathinĩka. Amen. Mwathani tuiguire tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani mũigua tha hamwe na ithuĩ. Tathikĩrĩriai ciugo cia ũmĩrĩru na cia kũhoreraniria mũhonokia witũ Kristo arĩte arĩa othe mamũrũmagĩrĩra. Mũndũ wothe angĩenda kũnũmĩrĩra nĩ erege we mwene akuage mũtharaba wake hingo ciothe anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, na ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akaũhonokia. Yũkĩi kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, inyuĩ arĩa othe mwĩriraga mehia manyu na mwendetie andũ arĩa angĩ na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra njĩra ya Jesu Kristo, kwĩrĩriai mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya. Rekei tũkiumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie mũno. Ngai mwene hinya wothe, Mũmbi wa indo ciothe, watũmbire na mũhianĩre waku, nĩ ũndũ wa twĩthange nginya tũkagoma mĩhianĩre waku, na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru, nĩtũhĩtĩtie na tũkaga gwĩka ũrĩa twagĩrĩire. Nĩtwerira na ma na nĩtũkũhera kuna mehia maitũ, tũtherie na ũtuohere na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo ya mũrũguo Jesu. Ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũtongoragie mũtheru ũrĩa mũhorerania. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, nawe ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na ma na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete na ma nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Aroke mũiguĩra tha, aromũkirĩra na amwehererie mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ithe witũ nĩ gũtũrekera rĩu tuoka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku, twĩna ũma tũtegũthangania, tũtekwĩhoka ithuĩ ene tiga o kiugo gĩaku. Twahoya ũtũũrie ngoro na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Amen. Rekei tũrũgame tũgeithanie ngeithi cia thayũ o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ hĩndĩ ciothe. Ũroikara nawe ũtaguo. Thayũ
Kristo oromoikorokera yaina thayo na mugena muno oromoikorokera yaina thayo na mugena muno yaina thayo na mugena muno yaina thayo na mugena muno. Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa waheanire mũrũguo kethi akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Twahoya tũitĩrĩrie roho waku rĩu tũgĩe na warahũku tũkĩmũririkana na njĩra ĩrĩa twathire na ũndũ wa iyo ici cia ũmbi waku. Ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate agĩcokia ngatho akĩwenyũranga akĩnengera arutwo ake akĩmera, kai mũrĩ ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mwĩrĩ wake waheanirwo nĩ ũndũ witũ. Ũguo taguo thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ nĩ oire gĩkombe na agĩcokia ngatho akĩmahe akĩmera nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩguo mũndirikanage. Kristo nĩ akuire, Kristo nĩ mũriũku, Kristo nĩ agoka rĩngĩ. Tũrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ na ũndũ wa thakame yake Nĩ tũtuĩkĩte hamwe nake, nĩ tũriũkanĩre nake. Nĩ tũgatũrania nake. nĩ ũndũ ũcio ithe witũ wa igũrũ tũthikĩrĩrie tũgĩkũngũĩra kĩririkano gĩkĩ twĩna gĩkeno tũgĩetagĩrĩra gũka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Akuire ithenya ritũ na akĩrĩha thirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe, akĩrutĩra rita o rĩmwe rĩkinyanĩru kũna. Nĩwe etĩkĩrire rĩruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuuma gĩkuũ-inĩ na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kũu gwaku igũrũ. Amen. Jesu nĩ mwathani. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa ũtoria, Gatũrũme ũrĩa watwĩkire nĩwe mũthamaki. Haleluya. ũtoria mũhonokia witũ atũrutire tũikare thĩ kana tũturie maru tũhoe tũmĩrĩirie tuge. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya Ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku ũroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa nĩguo ũririkanage atĩ Jesu Kristo akuire nĩ ũndũ waku no mũrĩage ngoro-inĩ yaku na wĩtĩkio na ngatho. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku, ĩroikara mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno nĩguo ũririkanage atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku, gĩage na ngatho. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ, gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, rũĩ rwa kũhonania, rumaga Golgotha, mũtĩ-inĩ
tũcoke thutha wa gĩathĩ gĩcunjĩ kĩa mbere 30 gĩcunjĩ kĩa mbere. Ngai ithe mwene hinya wothe na wa tene na tene, nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku, twarĩithio na kiugo gĩaku na twarĩra metha-inĩ yaku. Amũkĩra ngatho citũ na ũgoci nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku. Tũtũme rĩu na ũtũrathime, tũgagũtũũrĩre na tũgatuĩke aira aku na ũndũ wa hinya wa Roho waku mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa irigithathi-inĩ. Amen. Tũrũgamĩte o ũguo twĩtĩkĩre gũthagathaga iheo citũ, tũgũka tũkĩrehaga icunjĩ citũ cia 10. We ũtũmĩte gĩcunjĩ gĩaku na thimũ gatagatĩ ga kiumia, wĩtĩkĩre gũka kĩgongona-inĩ ũturie maru na wambie kwarĩria gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Na we wĩna mũhothi wa ngatho wĩtĩkĩre kuoya mbahaca na ũke nawe ũturie maru. Tũkiuga nĩ kũrĩkia kũheana iheo citũ, nĩ ngũka nĩgetha tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa icunjĩ na iheo icio citũ. Tũkwambĩrĩria harĩa thutha gũka kũheana iheo citũ, na warehe akorwo wĩna gĩcunjĩ ũgaturia maru kana kũrũgama kũringana na ũrĩa hinya wa mwĩrĩ ũgũkũhotithia. Rwĩmbo rwitũ nĩ rwĩmbo ti itherũ twĩ mũrata. Ti itherũ twĩ mũrata, Ũtana tarĩa angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Thayũ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndanĩrega kũigua. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩmwendaga. Ona tũngĩmatha guotha tũna ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesũ. Tũgũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa ũtũtugĩte naguo, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ ona gĩkeno gĩa gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na nĩ tondũ nĩ ũtwathĩte Mwathani atĩ tũtigoke nyũmba yaku oro ũguo moko matheri. Ici nĩ imwe cia iria ũtũhete Mwathani na ũgacirathima nacio. Twacire na nĩgetha Mwathani ituĩke ũteithio na ithiĩ na mbere na gũtungata thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngũgũthaitha Mwathani ũciamũkĩre na ũcitherie nĩgetha igĩthiĩ gũtungata ikorwo irĩ ndathime nĩwe. Na mĩhuko ĩrĩa Mwathani twaruta indo ici, roho ũthiĩ na mbere na gũtwararamia, ũthiĩ na mbere na gũtũrathima nĩgetha tũtikananyihĩrwo nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi mwega. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Nacio ndungata ciaku iria ciakinya kĩgongona-inĩ mweri ũyũ wa 7 mokĩte gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa manene maroneka na mataroneka wĩkĩte igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Tũkwenda gũgũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre magongona maya ma ngatho, na Mwathani ũrĩa warĩtie thĩinĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Thaburi ya 50 mũhari ũcio mũthamaki mwega wa 14 atĩ arĩa magoka gũkwĩra nĩ wega, arĩa marĩũkaga gũkũrutĩra magongona ma ngatho Mwathani, mangĩkana gũkaĩra hĩndĩ ya thĩna nĩ ũkamaigua Ngai. Twakũhoya nĩ tondũ waya marehe magongona mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩtĩkĩre kũmamũkĩra Ngai witũ na kũmeka wega. Na tondũ Ngai witũ we ndũrĩanagĩra ng'ũrũ, twakũhoya Mwathani wĩtĩkĩre kũmahe itũmi ingĩ nyingĩ cia gũcokaga kaingĩ gũkwĩra nĩ wega Baba. Nĩ wega nĩ tondũ waya mokĩte na icunjĩ cia 10 Mwathani, na ngati we Baba ũramaheire hinya wa kumagara marathũkũma, na ngati we Mwathani ũrarathimire mĩgũnda yao, ũrarathima mawĩra ma moko mao Baba. Na rĩu nĩ tondũ nĩ ũtwathĩte tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa gĩothe tuona. Aya nĩ mathĩkĩra mũgambo waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ marehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Mwathani. Tũkwenda gũgũthaitha atĩrĩrĩ Ngai wa matu-inĩ,
otoria warĩtie thĩinĩ wa kiugo gĩaku Mwathani rĩ, ũkauga nĩ ũkahingũra ndirica cia igũrũ Jehova rĩ, kũgĩa na mũiyũro thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku rĩ, na arĩkorwo kiugo kĩu nĩ ũgũkĩrũmĩrĩra Baba, ũkĩhingia igũrũ rĩ mĩtũrĩre ya ndungata ici, ũkĩrathima mawĩra mao rĩ, magĩe na mũiyũro Mwathani, ũkĩrathima mawĩra ma moko mao rĩ, magĩe na mũiyũro Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, ũgĩgĩcoka ũkĩaria Jehova Ngai, ũkiuga nĩ ũgakũma memenyi, nĩ tondũ wa icunjĩ ici cia 10 rĩ, makũmĩre memenyi Baba, biacara-inĩ ciao Mwathani, kũrĩa mandĩkĩtwo Ngai, memenyi cia mĩthemba yothe, makũmĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwega, ũgĩgĩkiuga atĩrĩrĩ, mĩthabibũ yao rĩ, ndĩgaita kĩro ihinda rĩa gũciara rĩtakinyĩte, ũguo nĩguo tũkwenda kũmathĩrĩria, atĩ mĩthabibũ yao rĩ, ndĩgũita kĩro ĩtaciarĩte, nĩ mekũrĩa matunda ma wĩra wao, nĩ mekũrĩa matunda ma biacara ciao, nĩ mekũrĩa matunda ma mĩgũnda yao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, tũkwenda gũtangatha atĩrĩrĩ, breakthrough financial rĩ, rĩu nĩrĩo rĩgũtuĩka igai rĩao, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrarũmĩrĩra kiugo kĩu, nĩgetha kĩhinge mĩtũrĩre-inĩ yao. Ũkwenda gũgũthaitha atĩrĩrĩ Ngai, akiuma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, arĩa matauma na hinya maume mena hinya, arĩa marabatara kũũmĩrĩrio thengia ya ũrĩa bũrũri ũhana, wewe Ngai wa Isaka, watũmire Isaka agethe hĩndĩ ya kĩmera na hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na kĩmera, Ngai we nĩwe tweta ũtuĩke Ngai igũrũ rĩ mawĩra mao, aya Mwathani ti a kũhuka, aya mawĩra mao ti ma kũhingwo, tondũ Ngai witũ wĩ Ngai wa mahinda mothe. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrameka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ũcio nĩwe mũrata ũrĩa tũraiga mwĩhoko witũ thĩinĩ wake, mũrata ũtarĩ wa matiribũ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ wega mũno handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na kĩama gĩa kanitha, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wanyu gũcagũra gũka gũthoma thĩinĩ wa kanitha wa St. Monica's Mũgumo-inĩ. Karibuni sana, na waya gũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, wĩ mũgeni ndũrĩ wathoma na ithuĩ hĩndĩ ĩngĩ, tafadhali na ũndũ wa kuoya guoko gwaku na igũrũ ĩtĩkĩra gwĩka ũguo nĩgetha tũgũtambũre. Kũngĩkorwo nĩ gũcera ũcerete tũgũtũme na ngeithi, kũngĩkorwo woka gũtuĩka ũmwe witũ tũkũnyite ũgeni ũigue biũ nĩ wakinya kũrĩa ũgũthiaga, wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, wĩ mũgeni. Thengio, twĩna mũgeni harĩa thutha, tũmũhũrĩre irũhĩ. Nĩ wega gũkaribishaga ageni na kũmanyita ũgeni na njĩra njega, nĩ tondũ ageni nĩ kĩrathimo. Na ndirakuona wĩ mũhithe nĩ pila, no guoko ndĩrona ni rĩu ndiagĩkuona wega. Mũgeni witũ ũkĩte gũcera kana ũkĩte gũikara? Umekuja kututembelea ama umekuja kuishi mahali hapa? Haleluya. Mutikĩhũra irũhĩ twakĩongerereka ithuĩ. Ũguo akĩrĩguo Mwathani atũririkana mweri wa Mũgwanja. So kama umekuja kuishi, karibu sana. Ujihisi umefika kule ambako ulikuwa unaenda na ulifanya hili kuwa kanisa lako la nyumbani, sawa? Karibu kwa niaba ya sisi sote. Shemazi ambaye mmekaa na yeye, kuna kitu ambacho atakupa, najua atakuelekeza kwa njia inayofaa. Asante. Matangatho maitũ nĩ maroka on our screens, na kwoguo ndigũthoma mothe, no nĩ mũgĩcokeirio ngatho mũno nĩ tondũ wa wĩheani wanyu na ũrĩa tũkoretwo tũgĩtirĩrĩra wĩra ũyũ wa Mwathani. Thengiũ mũno. Atumia othe
kiumia gĩa taranda nĩkĩo gĩkĩ gĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Rũciũ nĩ tũracemania gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha mathaa ma hwaĩ-inĩ Charity ndarĩ kuo nĩ angĩatwĩra nĩ thaa cigana. Mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ gũkwĩrwo thĩinĩ wa ngurubu citũ nĩ tũgoka nĩgetha tũrugũrie kiumia gitũ gĩa taranda gĩgũkorwo gĩ kiumia gĩa taranda kuma rũciũ nginya kiumia kĩa mweri 12. Kwoguo atumia tũthiĩ na mbere na kwĩharĩria. Yes, aca ĩno ti ya taranda, ĩno nĩ ya kĩbatithio. Ngũĩ nĩyo yauga tha. Kwoguo twĩharĩrie na nĩ tũrorio ithuothe kanitha wothe twambie kwĩharĩria gũganyitanĩra na atumia mũthenya wa kiumia nĩgetha tũ support ũtungata ũcio wa atumia wa taranda. Kwoguo twĩharĩrie, taranda nĩ yakinya. Ndikwenda gũthoma maya mangĩ mothe, no ũndũ ũrĩa ngwenda gũtĩtĩrithia nĩ atĩrĩrĩ, andũ othe makoretwo makĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa kũbatithĩrio ciana na arĩa marabatithio mweri 26 wa ũyũ wa mũgwanja nĩ ngacemania na inyuĩ mweri 12. Ndauga atĩa? Atĩ andũ arĩa marabatithio mweri 26 wa mũgwanja nĩ ngacemania na inyuĩ mweri 12. Kwoguo tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa kĩbatithio, tũgĩethaga arũgamĩrĩri arĩa makarũgamĩrĩra ciana citũ nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ ũkĩagĩrĩire. Na rĩu toguo ndauga tondũ maũndũ maya mangĩ mothe nĩ maroka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ngwatanĩro citũ cia matũũra itigũkorwo kuo kiumia gĩkĩ tondũ nĩ kiumia gĩa taranda. Kiumia gĩkĩ ngwatanĩro citũ cia matũũra itigũkorwo kuo. Kwoguo tũgacemania kiumia kĩrĩa kĩngĩ twambe tũnyitanĩre tũrĩ na atumia nĩ tondũ wa ũtungata wa taranda. Twĩtĩkĩre tũrũgame na igũrũ nĩgetha mweri wa mũgwanja twĩyaũre mathĩna na moritũ, iũndũ na maũndũ marĩa mangĩgiria tũkinyanĩre, marĩa mangĩgiria twĩhoke Ngai. Rĩu mau nĩmo tũkwenda kwĩyaũra nĩgetha mweri ũyũ wagĩrĩre. Na rĩu mathĩna maitũ mothe, moritũ maitũ mothe na mawĩra mothe ma shaitani nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe, rekei tũhoe. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, o ta ũrĩa tũinire twauga wĩ mothe igũrũ rĩa mothe, ona rĩu tũkũrekereire na kuga we wĩ mothe igũrũ rĩa mothe. Tũkwĩhokeire ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ kuma o rũcinĩ nginya ndagĩka ĩno, na Jehova Ngai nĩ tũkuonete, nĩ tũkũiguĩte Mwathani, na o ta ũrĩa watũririkania o mweri wa gũtũũmĩrĩria. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ gatagatĩ ka marima marĩa twĩkorete thĩinĩ wamo, gatagatĩ ka marima marĩa ciana citũ ikoretwo igĩtũhũrĩra thimũ igekora thĩinĩ wamo, Ngai witũ nĩ watũririkania nĩ kũrĩ na mwĩhoko. We Ngai wokĩire Danieli, ona ithuĩ Mwathani nĩ ũratũkĩra, na nĩ wega nĩ tondũ tũtigũkuĩra thĩinĩ wa mĩkuru ĩyo twĩ thĩinĩ wayo, tũtigũkuĩra thĩinĩ wa mathĩna macio, no nĩ wega nĩ tondũ Mwathani nĩ tũrauma tũrĩ na ũhotani. Ngai witũ, ndungata ici ciaku iria imwe ikoretwo ihatĩkĩtwo na ikahinyĩrĩrio mũno ikaigua ta igũteanĩria, nĩ wega nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na hinya mwerũ ũramaikũrũkĩria, nĩ kũrĩ na hinya mwerũ ũratũikũrũkĩria, hinya wa kũhota gũkwĩhoka na gũthiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ arĩa tũrakwĩrĩgĩrĩire mĩeri 6 ya mwaka ũyũ, na tũrakinyire mweri wa mũgwanja tũroria kaĩ Ngai witũ athire kũ? Oi Ngai witũ, nduma-inĩ ĩrĩa tũngĩkorwo twĩ thĩinĩ wayo, nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũririkania ũrĩ o kũu hamwe na ithuĩ. Kwoguo Mwathani nĩ wega nĩ tondũ no ũgũtũruta. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũtumia wothe wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa mũthuri wothe na mwanake na mũirĩtu na mwana. Ngai, kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩria Ngai, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Ona noguo mekwanĩrĩra mauge Mwathani matikwenda gwĩtwara marĩ oiki, na kwoguo Ngai witũ nĩ tũrakũbatara maũndũ-inĩ maitũ mothe, mawĩra-inĩ maitũ marĩa maronekete ta matukĩte mũno. Ngai woi Mwathani, Ngai witũ, kũrĩa guothe tumagaraga tũkamatha Ngai, nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Ngai witũ, tĩkĩra gũtũrathimĩra kiumia gĩkĩ tũkwambia Mwathani gĩtuĩke kĩega na kĩagĩrĩru Baba. Tũmagara rũcinĩ ũgatũtwara Baba, twacoka hwaĩ-inĩ tũgakuona Ithe witũ, ithuĩ hamwe na bamĩrĩ citũ twehotha moko-inĩ maku macio mekaga wega. Arĩa tũragwĩte nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ na rwĩmbo rũkũinwo mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ tondũ icio nĩ platform ciaku cia kwĩgocithia.
uka Ngai weke uria gutari mundu ungika iguru ri ciana citu iguru ritu muthamaki mwega ni tondu mwathani ni uhotaga Jehova Ngai twagikuhoya ni tondu waria me miciini na ni marwarite tugicoka kuo mwathani twakuhoya hinya waku ugie hamwe nao aria mekuma guku mathie thavari mahetha cia rugendo mwathani aria muthamaki mwega mathie kuona arwaru mathibitari-ini woi mwathani magikinya kuu makore hinya waku ugithamaka na ugika maundu mega aria megutwiraragira online mwathani ugicera ndukae kumahituka kiheana hinya Ngai ndukae kumahituka meroherie hinya Ngai witu no meke wega riu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utariĩ uroikaria ngoro cianyu na meciria manyu namo nigetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witu nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witu mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikarania na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu nginya tene na tene. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya ũrĩa nyũmba citũ cia kĩũnabii cicemanagia kana iria twĩtaga the prophetic groups. Nĩ ngwenda gwĩtĩkia ithuothe tiga mũgeni witũ na nĩ njũĩ nĩ egũkĩingĩra nĩ tũrĩ na nyũmba iria twĩtanagio nacio na kwoguo na ũndũ wa naihenya nĩ tondũ wa aciari aitũ ikarai thĩ tuikare thĩ ona nĩ tuikare thĩ ithuothe nĩguo tũtikae kũnogia aciari nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ hihi wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na wĩ wa nyũmba ĩtagwo ya Amos wĩ kuo na ũndũ wa kuoya guoko igũrũ twĩna andũ a nyũmba ya Amos twĩnao andũ a nyũmba ya Amos marona Mr. Joseph Ng'ang'a nĩ ngũmuonete ndigũkĩmenya harĩa amba gũthiĩ no nĩ ngwenda gwĩtĩkia arĩ o kuo na tondũ wĩ ika tũtikuga mũthiĩ kũrĩa complex tũkuga muonane o haha nja mũrĩane matũ nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩire. Andũ a nyũmba ya Zekaria Zekaria onake nĩ ũmwe Zekaria marona Jane Laban nĩ ngwenda gwĩtĩkia Jane Laban hakuhĩ kana nĩ kũrĩ na mũndũ ũrĩa atigĩire ũtungata ũcio nĩgetha maũndũ macio makĩagĩrĩre. Nyũmba ya Ezra Ezra nĩ atatũ rĩu hena maitũ tũtekwĩra thiĩ akarũgame nja mwarĩ wa ithe witũ niwe ũkũmenya harĩa mũrũgamĩrĩri wa nyũmba ĩyo arĩ hihi twarĩkia service muone harĩa mũkũikara thĩ nĩ tondũ wa maitũ aitũ. Nyũmba ĩtagwo Habakuk nĩ erĩ Habakuk mena Duncan Kahara nĩ ekũmenyithio nĩgetha oke mũcemanie. Nyũmba ĩyo ĩngĩ nĩ ya Jeremiah ĩna Patrick Gĩtaũ Jeremiah maitũ eika nĩ tũgwetha atongoria nĩgetha moke mamuone. Nyũmba ĩyo ĩngĩ nĩ ya Isaia tũtirĩ na representation. Hosea onake eika atongoria nĩ mekwĩbanga nĩgetha mamenye ũrĩa mekũmũkinyĩra. Danieli eika Hagai ona maitũ wa Hagai ndarĩ na mũndũ ũngĩ eika no ti kuga atĩ tondũ wĩ ũmwe ndũkuonekana ũhoro ũcio no nginya ũkĩbuatĩrĩrwo nĩgetha kwagĩrĩre. Nyũmba ĩyo ĩngĩ ĩtagwo ya Nehemaya ona Nehemaya nĩ ũmwe. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gũcagũra gũthoma thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ otoguo twahoya Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũrũgame na igũrũ na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na rwĩmbo rwitũ rwa mũthia nĩ ekũndongoria mwathani ũguo nĩguo tũkwenda kwanĩrĩra atĩ ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũratũtongoria tiga mwathani. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ekũndongoria mwathani naniĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ nĩndongoragia nĩũndongoria
ke